amukira ngethi nyingi haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV riu tutigetio thiko igire tu tutiri he mwaka wa 2024 ngwihoka haria hothe uri wi mwega na wi mumenyerere we withini wa bururi ona we wija ya bururi. Karibu sana idhaa igima ria mohoro ma Inoro thaa ithatu. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kemoria na njira ya moko ni Tracy Wairimu na kwao ni Karatina Korea County ya Nyeri. Karibu sana haria hothe uri. Unyitani migwate uthiete na mbere na gwithegea guku bururi-ini na o muthenya gwakia kana gwatuka gutiraga mukenya wanyitwo migwate. Aria manyititwo migwate ni anake anini aria mararuta thirikari mahetia kuria nenda-ini cia ukinyaniria. Family cia aria manyititwo migwate itigitwo na kigiriko kinene riri kiraniro gia President William Ruto gia gutigithia wikinae uyu gitari kirahinga. Mwangi wa Maina no ratuhingurira mohoro ma Inoro thaa ithatu na riboti yegie andu kunyitwo migwate. Commission ya thirikari ya kugitira ihoto cia muingi KNHCR yugite kuri na mashira 42 ma Kenya aria magithitio kana makanyitwo migwate kwambiriria mweri-ini wa 6 mwaka uyu na thiini wa mieri 3 mithiru Akenya 13 nio manyititwo migwate. Mweri-ini wa Dithemba Akenya 10 manyititwo migwate na ciiko cirathie na mbere na kweheriria o gwakia. Gukinyiria riu Akenya 29 matiri maroneka kuma riria manyitirwo migwate ni andu aria marekwirwo ni tucero twa thirikari. Na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha. Na thutha wa President William Ruto kuranira kiumia kihituku ni kurugamia wikinae uyu uria urekwirwo gutwarithio na mbere ni thirikari yake. Onekete kwaria na media ere ya kanua kuona ona thutha wa miario yake ayuthi no maranyitwo migwate gutoekaine kuria mahithitwo riri family cio cia githitio thayo mabura-ini maya mathiguku. Murutwo wa College Billy Mwangi wa ukuru wa miaka 24 ndari ararekererio ni amunyiti migwate thiku 8 kuma riria ahovaneirio kinyuthi-ini tauni-ini ya Embu. Mwangi anyitirwo migwate thiku 4 mbere ya thiguku ya Kirithimathi na ona thegi wa muingi kururungana tauni-ini ya Embu. Mwangi ndari aramenyekana kuria ari. Thirikari ithiete na mbere na gutungia family yake ruo rwa ngoro mwiri hamwe na meciria. Nake Peter Muteti uria no murutwo wa miaka 24 anyitirwo migwate ari nduka-ini imwe tauni-ini ya Uthiru muciini wa Nairobi na riu ari na kiumia kimwe kuma riria anyitirwo migwate. Muteti arahahithio na akanyamario kuria ahingiritwo thutha wake gukorwo akiruta thirikari mahitia nenda-ini. Muteti aumirirwo ni arume eri aria metereirwo ni ngari muthemba wa Prado na nginya riu family yake irenda mwana wao arekererio. Aikari a itura ria Kimuri ward-ini ya Muthambi kaunti-ini ya Tharaka Nithi ona ni matavanitie mururungano wa guthingiriria thirikari irekereria mwanake uyu. Na kenyina wa anake eri Runi Kiplagat na Gideon Kibet no gucaya aracaya thutha wa ciana ciake cieri kunyitwo migwate makiria ciumia 2 riu. Mwanake wake wa ukuru wa miaka 22 Runi Kiplagat uria ni murutani wa junior secondary anyitirwo migwate akiuma kanitha wa SDA tauni-ini ya Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu thiku 6 thutha wa muru wa nyina Gideon Kibet kunyitwo migwate. Kibet arari ohe thabari nginya bururi-ini wa Israel guthie na mbere na githomo indiru kioneki giake githingithitio ni amunyiti migwate ona thegia wa ciari yake kuoya roni niguo kumuhotithia athie agathome. Sasa huyu mtoto angeenda ng'ambo asome. Sasa nitapata wapi loan yako ya nitalipa na nini loan kama Gideon na yuko kama pesa imeenda kwa ticket? Sasa nitafanya nini? Serikali munifungulie watoto kabisa. Munifungulie kabisa. Akenya angi aria manyititwo migwate na matigana kurekererio ni hamwe na Martin Nzioka Mwao wa miaka 35 uria ni mutwarithia wa bodaboda kuma Mlolongo, Justus Mutumwa uria ni dereva wa tegithi kuma oku Mlolongo, hamwe na Paul Kalani Mwema uria ni muhuri biashara okuma tauni-ini ya Mlolongo. Oku Mlolongo no kwa Bernard Kavuli uria ni murutwo eriga kunyitirwo migwate na nginya riu family yake no iraririra thirikari kurekereria mwana wao. Nataka mtoto wangu apatikane anarewa salama. Sikuli tangu Benati anapotea. Agimanyititwo migwate ni Stephen Kavingo Baisi wa miaka 35 na Kelvin Muthoni wa miaka 23
uria wanyitirwo migwate tauni-ini ya Githurai 45 thikũ nini mbere ya thigũkũ ya Kirithimathi. Merry Christmas good people. Uria urari munini wa president Rigathi Gachagua ni oritie ciuria ikonainie na unyitani wa migwate hamwe nacio kuria thikundi ya unyitani migwate irarutira wira no komanda wa unyitani migwate na hii kana president nio yaria maratwarithia na mbere ciiko ici na akirete ni kiriri ciiko ici iratwarithio na mbere. Gachagua oigite mundu uretwo Abel Muihwa na afitha munene thirikari-ini niyo rarugamirira mihang'o eno iria iratwarithirio na mbere ngoroba-ini ya 21 nyumba-ini imwe nene muciĩ-ini munene wa Nairobi. President William Ruto ni aregete gutacukia ikinya o riothe riria aheanite kiraniro kiria gitari kirahinga na gutiga family nyingi na kieha na maithori. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kurari na gicajama waira itora-ini ria South B muciĩ munene wa Nairobi aikari makigeria kugiririria andu marari na ngari muthemba wa Probox makinyita migwate imwana igire kuma itora-ini riri. Icera ritu mwana ucio tukorete arata anake eri aria marerikana maranyititwo migwate aria maugite aruna ao matiramenyekana meko gukirikana maranyitirwo ni maabitha a borithi ona gutuika gitumi kiao kunyitwo gitire kiramenyeka wega. Jagawa Wambui no cerete mwena ucio nena riboti eno. Jumotuko mathaini ma thaa 3 Bisha ici iria ciowetwo na thimu ni muikari umwe wa itora ria South B muciĩ munene wa Nairobi ironania ngari no muthemba wa Probox irugamitio guku andu atatu makuanire mundurume umwe makigeria kumuingiria ngari-ini ino. Maya mothe makihanika muingi uraiguika ukigeria kugiriria aria mareka giko giki matige wanamuingiza kwa boot. No magathie na mbere na mihang'o yao. Netucerete mwena uyu igiri-ini ria kwenjera kiria kirariaga kingi na gucemania no uri uroyaga mbica iyo agitutariria kiria reyoneire. This car was it was a Probox. Kwanza the one that caught the boy was screaming, let a gari, let a gari, let a gari. Then all of a sudden a Probox came speeding from the opposite direction. Quickly then wakafungua mamilango, then they started. But when they heard people saying, hey, we will see them wanamuacha, but all of a sudden wali overpower wakamuingiza kwa boot. Then ilikuwa saa 3 usiku. Tulikuwa hapa kwa barabara. Tukaona watu wanakimbizana huko na magari. Alafu watu walishukwa na huko chini. Sisi hatukwenda huko. Tulikuwa tu hapa. Alafu hiyo gari ikakuja ikiwa imebeba watu. Ikashika wengine wawili pale hapo katikati. Tulikuwa tunasikia manduru tu. Tarĩirio atĩ aria maranyitirwo migwate marari Joseph Ombita na Magid Glory kiuga matikwenda kuoneka mbica-ini no magatutariria maria marakunukire githagathago-ini kiu. Kaona anafungwa pingo nikisimama pande hii ndio ilinistua nikashindwa kwani amefanya nini na sio mkora sio mwizi. Hata in fact alikuwa amenulia hapa vijana 5 lunch hiyo siku akisema kama mko njaa tukule. Wakaja wakakaa hapa kwa sehemu ya burudani. Wakaanza kucheza pool. Kuna shida hapo? Pana huyu ni photographer. He's a photographer. The other guy is a nduthi guy. So how is it coming in? How is it coming in? Is a straight guy? All these guys know how watu wote wanaweza test. Icera-ini ritu ceceni ya borithi ya Hazina na ya Industrial Area ria kwenjerekana hihi kwina riboti yo yothe yandikithitio igie anake acio niririgite iga amugutiri urugamiriri wa ceceni icio waritie na ithwe thengia wa gutuma thafari ceceni-ini icio cieri. Ilikuwa na number plate. It's a Probox ilikuwa, but you wouldn't see the number plate clearly. You know it's dark, hakuna light. But you would hear the walkie-talkies, showing that they are policemen. And hata venye walifika hapa, there's a way people were screaming. Na kuna venye sijui ni kukok gun, then all of a sudden hata kuna mavijana walikuwa wamekuja kusaidia mmoja wao. But the moment they saw that Probox, they ran. Tuko na organization kama wanyonge. Yaani afadhali ukutane na mwizi kuliko askari.
Ukikutana na askari uko na uoga kuliko mwizi. Mwizi utampatia pesa yake atakuacha. Askari anataka kushika na akusingizie vitu vingine. Vitu ambavyo utafanyangi. Kwa ihinda rĩrĩ kĩũria kĩnene nĩ hihi nĩ aya maranyitiria na kĩaya mĩgwate na nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie manyitwo na kwa ihinda rĩrĩ meko. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wababui. Teteri aihoto cia ũmũndũ hamwe na ayuthi maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrabangĩtwo gũtabanio rũciũ mũthenya wa Jumatatu mweri 30 no ĩgathiĩ na mbere kũrĩa marauga gĩtũmi kĩnene gĩa gũtabania mĩrũrũngano ĩno nĩgetha andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio. Nduta wa Buthia nĩ aranĩirie nao na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Ateteri ihoto cia mũingĩ hamwe na andũ ethĩ maugĩte no megũthiĩ na mbere na mũbango wao wa gũtabania mĩrũrũngano kuona hatirĩ makinya o mothe thirikari yoete kũrũmĩrĩra andũ kũnyitwo mĩgwate kũrĩa makuruhanĩtie thirikari na ũnyitani ũyũ. Within the month of December alone, we have got more than 13 individuals that have been abducted by people whom we strongly believe are state security agents and operatives. And we are disturbed that the government, in its own wisdom or lack of it, has come out to deny that they are not involved. Maroria thirikari ĩreke mũingĩ wĩyarie hatarĩ gwĩtigĩra kũrĩa maugĩte thirikari ĩrenda gũkiria andũ na njĩra ya kũnyita mĩgwate arĩa maronekana makĩmĩhũra. When somebody speaks out against it, now they feel like it's an injustice against them. So maybe that is why they are retaliating in this manner. Makiaria na ithuĩ na njĩra ya mwanya maugĩte nĩ megũtabania mĩrũrũngano bũrũri-inĩ wothe kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra nĩgetha thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao kuona nĩ mageretie njĩra ingĩ ta cia mĩario no ĩndĩ ndĩciaraga maciaro. So we've been on the streets really and we understand that the language of the streets is understood most by a government like the one we have now. So because we tried dialogue, we tried calling people to have a conversation, we tried online mobilization and all that, but that didn't work. So that's why we went for the language of the streets. We have tried to communicate with the government ever since June 25th for changes, but seems like our president has forgotten all the things we had agreed upon back in the day. But now we have decided we have to go to the streets. Marauga thirikari nĩ ĩgwĩte kuona mĩbango yayo yothe ndĩkoragwo ĩrĩ ya kũguna mũingĩ, ĩndĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya kũguna atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ, na oho makauga thirikari nĩ ĩragarara gatiba kuona handũ ha gũkinyia andũ igoti-inĩ ĩramanyita mĩgwate. Serikali iliyopo mamlakani ilikuja na ahadi tele wakati walipokuwa wanafanya campaign zao, lakini walipoingia kwenye mamlaka na kuchukua uongozi wamefanya mambo ambayo tunastajabu kama taifa. Tunaona ni kama wameenda kinyume kabisa na yale ambayo walikuwa wanaahidi. Wale ambao tunawachagua ati viongozi wetu wanajali tu maslahi yao, hawajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Leo maroria thirikari iheke gutigirira arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekererio na oho matigĩrĩre arĩa maramanyitĩte mĩgwate nĩ moerwo makinya marũrũ ma kĩwatho nĩgetha mone kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Nduta wa Buthia. Ule muthenya wa kiumia wa muthia wa mwaka wa 2024 President William Ruto nĩ anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Koiwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Konoin kaunti ya Bomet kũrĩa ekumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ President Ruto nĩ augire tũgĩtiriha mwaka ũyũ kũrĩ na maũndũ kĩhĩri megũcokia ngatho nĩ ũndũ wamo marĩa thirikari yake ihotete gũkinyanĩria gatagatĩ-inĩ kamo arĩ tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ hamwe na mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA ũrĩa ahinyĩrĩirie aciari gwĩtĩkĩra kwandĩkithia ciana ciao itanacoka cukuru. Oho President Ruto ningĩ norĩtie a Kenya mathiĩ na mbere na kũmũhoera ũndũ ũmwe na kũhoera bũrũri witũ. Katika ibada hii ya mwisho mjue mbali na watu wazima pia tunataka kuwajumuisha watoto wetu wote katika bima ya afya ili watoto wetu tuwalinde na tuweze kuwapatia mambo ya mahitaji yao ya afya. Na ndio nawauliza wazazi wote,
tukienda kufungua mwaka tarehe 6 watoto wakiripoti shuleni, kila mzazi hakikisha mtoto wako amesajiliwa, ili tuhakikisha kwamba huyo mtoto tunampangia mambo yake ya afya, because we want to involve all society, all our children, na kila mmoja wetu. Hiyo ni kati ya baraka Mungu ametujalia mwaka huu. Tulianza tukiwa pande tofauti tofauti. Saa hizi tunafunga mwaka tukiwa katika broad based government. Tumeleta Wakenya wengi pamoja tuweze kushughulikia mahitaji ya taifa letu, uongozi wa taifa letu, maendeleo ya taifa letu mbele pamoja. Muniombee nizidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi nimejitolea. Uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ni oritie aikari a gitaro kia ithwiro ria bururi ne kuria miena ya Western metekire hinya wao ukaiguika kuhitukira wikia wa kura. Gachagua oritie aikari aya magetekira guturanira ciondo cia kura ciao na iria cirekere maine, akiuga no mahote kuyukia uhotani hindi ya githurano kinene kiria twerekeire. Ikuwa Wamboshi ukanatia hande utuhendete ici cia Rigathi wa Gachagua. Uria urari munini wa president Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na kunyitirira aingatirwo thirikari ni kumana na murugamo wake wa gutetera aikari a kirima. I cannot keep quiet because there are many issues to talk about. We cannot keep quiet when the people of Kenya are suffering, when our children are being abducted, when people are being overtaxed. We must speak because we are leaders. And I was not just speaking because I was in office, because I'm a leader in this country who was elected by the people. I must speak for them. Kenya hii yetu sisi sote. Wanasema mkala muwe lakini haki mpe. Ndio sababu leo tukiwa Kakamega tuwataka tukaribishe Rigathi Gachagua, tumwambie karibu Igbo, karibu Western. Tujitoe wote. Hakuna kuendelea na biashara kawaida kama mambo ya abduction yajaisha. Kama William Ruto anataka kutuabduct sisi wote kama taifa, tukutane kwa barabara, atuabduct sisi wote, tujue kwamba abduction ni jambo la kawaida hapa Kenya. Lakini hatutanyamaza. Oritie aikari a gitaro kia Western kunyitanira na guturanira kura ciao niguo kumahotithia kuingira thirikari-ini mategubatara kuhitukira hari mundu o wothe mategwitigira kwirwo mari na ukabira. Ninyi kwa sababu hapa muko na rotuba nzuri sana, lakini iko shida ya Mumia Sugar, iko shida ya Nzoia Sugar. Mambo ya barabara hakuna, mambo ya stima hakuna, mambo ya maji hakuna. Kazi ambayo inatakikana kufanywa hapa magharibi ni kazi nyingi sana. Akioneka kuha aikari a gitaro giki, Gachagua ni ugite kuri na atongoria kuma mwena ucio aria manginengerwo utongoria wa gitaro giki, akiuga mari na kura nyingi na oho mari na umenyo na githomo gia kumakinyia ugai-ini wa keki ya thirikari. Watu ya magharibi, numbers yenu inatosha. Nyinyi muko zaidi ya kura milioni 5. Na hizo kura zenu milioni 5 ni za maana sana. Lakini makosa imekuwa mkipatia mtu mwingine akatetee nyinyi. Sasa kuanzia hapa kwenda mbele, meza ya kitaifa mkuje direct, hakuna haja ya kupitia mtu ya katatu. Kuringana na maumirira macira wake uria uri igoti-ini, Gachagua ugite ndari na thina wa kunyita mundu ungi mbaru, akiuga a Kenya matiamuhagurire na ari na arumiriri yake. Wanasema ni nyamaze, si wafuasi wangu, ni watu ya serikali. Watu ya serikali wanitakie vema. So ukisikia wakikwambia unyamaze, ujue unafanya ile kitu nzuri, unaendelea. Because if they meant well for me, they would not have removed me from office. Why are they bothered? If I keep quiet, I am better off. Then why should they wish me well? Aritia o hindi ya giikaro na andiki a mohoro kuma mwena uyu. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikuwa Wamboshi. Thengio muno Ikuwa Wamboshi, riboti yo yaku niyo kwamba gutwihomuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inooro thaa 3. Mundu gwitwo Kariuki wa Kayai kuma kuria miti mingi mwena wa Naikuru, ndugathie haraihu amuturio guku na Tracy Wairimu.
tugicokereria turacokia makinya tukimurika mwaka wa 2024 mutino wa mai mahiũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makaririkanwo na njĩra nene nĩ mũingĩ mwaka-inĩ ũyũ, kuona nĩ mũtino warehire hathara nene mũno ya ikuũ cia andũ matanyihĩire 60, indo cia mamirioni ma mbeca igĩthũkangio, o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ĩgĩthũkanga na andũ magĩtigwo na iria mandiku na nditũ. Mwandĩki wa mohoro Anĩngĩ wa Nyamũ nĩ acoketie makinya na thutha na gũcera matũra-inĩ marĩa mahutirio nĩ mũiyũro ũyũ, kũrĩa aikari maramũthereire ngoro ciao na maramũhingũrĩra mĩrango ya mĩciĩ yao, na tũraigua thĩna ũrĩa makoretwo naguo mĩeri 8 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro wa maĩ waninire andũ aitũ maĩ mahiũ. Kilomita 60 kuma muciĩ munene wa Nairobi na kilomita 35 kuma tauni ya Naivasha, macemanirio nĩ tauni ya Mai Mahiũ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru. Muthenya nĩ wa Kiumia kũrĩa twambĩkĩte thabarĩ ya gũcokia makinya na thutha matũra-inĩ ma Kamushira, Jerusalem, Georges, Gĩthioro, ũndũ ũmwe na Ruiru, thabarĩ ya kũmũrĩka na njĩra ndikĩru, Nditi, Ndihangio na mũikarĩre mwerũ warĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ. O taũni-inĩ ĩno ya Mai Mahiũ tũrakinyithia magũrũ kwa Mary Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 60, nyũmba-inĩ ĩno ya rumu ĩmwe kũrĩa atuĩte ũikaro wake marĩ na gacũcũ gake kuma mweri wena athamio nĩ maĩ. Mary akĩandĩkithio mabuku-inĩ ma thirikari na ma mũingĩ ta mũikari ũrĩa worirwo nĩ andũ aingĩ a bamĩrĩ tondũ akuĩrĩirwo nĩ andũ 8 arĩa nĩ ciana ciake na tũcũcũ twake. Ciana 2 cia mũirĩtu arĩ Saudi, kahĩĩ na kairĩtu, cia mũirĩtu ũngĩ kahĩĩ na kairĩtu, mwanake wakwa mũtumia mwanake wakwa kairĩtu kamwe, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ kana kamwe, othe marĩ ciana 8, erĩ agima na yangĩ tũcũcũ 6. Turamukora akĩharĩria gũthiĩ kanitha, agatũnyita ũgeni na gĩkombe gĩa cai na gũtũtarĩria ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire o ũtukũ ũrĩa agomanĩte na ciana ciake nyũmba-inĩ yake, na makĩgĩa na mũcemanio wa gũcirĩra maũndũ ma mũciĩ, na tondũ aingĩ ao nĩ mararire gwake, mũtino ũkĩmahobanĩrio ũtukũ ũcio, na kĩrĩa tigĩtwo nakĩo no mbica hũrirwo na arĩa othe matahonokire mũtino-inĩ ũcio kuma nyũmba yake, akiuga na gatangai amũharagĩria tondũ arĩa othe marĩ mbica-inĩ ĩno nĩ makuire o tiga gacũcũ kamwe, na ahũrirwo nao mũthenya ũcio wa mũthia. No mathaa 9 niĩ ndĩihoya-inĩ nĩ ndaiguire mwana njĩta, ngĩigua taranjĩtĩra kũndũ kũmwe kũraihu mũno, akĩnjĩra mam, maĩ nĩ mokire. Ngĩmera oya ciana, makĩnyita ciana. Niĩ ndaugire mbu ngiuga, Mwathani ndeithia na ũhonokie na ciana ciakwa. Maĩ magĩũka magĩkua nyũmba na tũgĩthiĩ ithuothe. Kumana na rũgano rwake nĩ ũhũthũ harĩ mũndũ kũhinyĩrĩrĩka ngoro thutha wa ithukia ta rĩu, no Mary aratwĩra kĩrĩa kĩmũhete hinya kuma mweri 29 mweri wena nĩ wĩtĩkio wake harĩ Ngai, kũrĩa amathaga hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na kwĩhanda rĩngĩ. No thĩinĩ wa maĩ mau nĩ kwarĩ ũtheri thĩinĩ na kũu thĩ, no waikio igũrũ gũgakorwo kwĩna ũtheri, ũgathi ũgatwarwo kũndũ kũnene ũkĩhũragwo nĩ mahiga. Nĩ ndathire handũ ngĩikio, no ndaumire na mũtĩ nĩguo ndanyitĩrĩire, ũkĩnduta mũtĩ, ngiuma ngĩthiĩ, ngĩigua mwena ũmwe ndũrĩ na maĩ, mwena ũmwe wĩna maĩ, nĩguo ndaugire mbu, no ndiarĩ na nguo. Rũgano rwake rũtirathirĩra haha. Mary aratũtwara nginyagia matigari-inĩ ma nyũmba yake, na nĩ rita rĩa mbere gũcokia makinya ho kuma mũtino wĩkĩke, kũrĩa aratũcorera mbica njega ya ũrĩa maĩ macio mamahobanĩirie, agatũtarĩria ũrĩa we na ciana ciake na tũcũcũ twake makomete mbere ya kũhobanĩrio nĩ maĩ. Rumu ĩno ĩ haha yakomire mũtumia wa mwanake na ciana 2, mwana wake na mũirĩtu
wa mwari wa nyina na muthuri wake, na we ni wengi yakomete Wambui na Susani na ciana ciao igiri, na nie ndakomete rumu ino wengi na ciana 3, no mai moka matukuire ithuothe turi hamwe. Mwaka wa 2024 ni mwaka utakariganira kuri muikari wa Mai Mahiu na makiria muikari uria wahonokire kuma mutino-ini wa mai. Amwe makiurwo ni indo ciao, aria angi makiurwo ni andu ao, na amwe ona matire monekana. No hari mundu ta Mary uria wahonokire kuma mutino-ini uyu wa Mai Mahiu egutura cokagiria Ngai ngatho ni undu wa kumwitikiria kumira mutino-ini ucio ari muoyo. No nyende tu mwaka ucio ungi ukorwo wi ugaruruku munene, nathi na mbere na maisha makwa, nathi na mbere guturira Ngai, tondu tiga ni Ngai nie ndingiriho. Kuma haha tugathie nake mwe kwa mwe nginyagia kanitha-ini uria thomaga wa Power of Grace, na kuona nowe wahutirio ni mutino thiini wa amemba kanitha wake ni mahotaga kurugama ta gituge giake kia mahoya, makamumiriria na kumuhanda ringi kiroho akahota guthie na mbere. Yakatuhotithia tukakorwo tukimunyitira kiroho ona kibeca kuria guothe akoretwo ena maundu arahitaji kunyitirirwo tukorwo tumunyitiriire. Thiku imwe mbere ya gucemania na Mary, o haria Mary nyumba yake yari, turacemania na Joel Kobia na mwari wa nyina aria onao macoketie makinya haha rita ria mbere kuma mutino wikike, na matingihota kwagarara rugano rwa uria mutino ucio wekikire, na ona gutuikao ni mahonokire gikuo ni gukorwo tuku ucio matiari mucii, no aria nyina eri aria matigitwo mucii makihofanirio, bica ya rugano rwao igicorwo ng'ano-ini iria matigirwo nacio. Muthenya ucio uria kwahanikire mami makorirwo nyumba ni mai kindu thaa 9 cia utuku. Kara sister kamwe niko kamwirire mami bedroom ni ya momoka, magiukira makinyitana, mami akinyita kairetu kau kanene mwana omwe ka miaka 14 na kau kage ka miaka 12 na guoko guku kungi, na makihofanirio hindi o makioyo ni mai, ni makumbi macio ma mai, ni magithie distance nene o makitufekanagio mai ni makirutagwo makinyua muthanga na mai, no maika ikurukite he kimuti giokire gikigutha mami mwena gikimwikia kando. Mwiritu we wari munene already ni anogete akimonyoka muguoko, na iyo na ukana gaka kanini magikio kando ka miaka 12 ndagiahotire gucoka. Ona ucio munene agithie ona kiguo kia mai uria kinene hira ndagiahotire gucoka ku rescue ucio mwe. Akiumira hau agietha kamwanya agita andu aria meroragira na aria magera ku rescue andu, niho irwa githia gicenjio nguo na kana kau kamwe, no gakinya thibitari dispensary gakihuruka. So ni muthenya wa mbere guka haha kuma riria kwahanikire guo ndire ndetikira gucoka. Makiumburania matigari marakora indo cia nyumba iria makoretwo mathama nacio nyumba-ini ino ya rumu 2 muthenya wa kana niguo mutino hanike utuku wa kiumia, na maumite mwena wa Kinangofu ni undu wa heho mari na matanya ma kwambiriria muturire mweru. Biashara iria twari tuke tuige kila kindu kiria kiari kianjie biashara kiari nyumba ciothe, so gutire kindu tungianjia nakio muturire tha ici. Tukoretwo tugithineka kwa ihinda, irio iria twaheagwo ni andu a wendi mwega ni ciatigire guka. Tukoretwo tukigura kuma gia kuria, rent ni ithuĩ turerĩhĩra wethe mbeca kuria kuruta. Simon Karuri akoretwo ari mundu wina ihoru mieri 8 tondu itugi ciake cia muturire iria ni nyina na mwari wa nyina matiericire gukua mutino-ini ucio, na Karuri uria urahoteka ngoro ni uritu wa kugana rugano rwake ari mathabu-ini maria mahonokire ni gukorwo matiari kuo hindi ya itu riu rikihituka, kuona nyumba yake iri rwere-ini rwa njira iria yagerirwo ni mai. Ngirwo nderitwo ati me thibitari, no ndoka ngirwo me mochari ume kwa guka ndathie kuo ndaremirwo nginya ni kumona kuringana na mbica iria ndonete na guku ngona andu acio ni ahurange ni miti uru muno na manyumba na mahiga. Mururumo uria wokire na mai macio ma muiyuro kuona ingi aria mahutirio matingiahotire kuutaukwo matigari ma uthukangio uria wekikire nimo matumaga uritu wa mai macio ukurikane wega. Kuma hindi iyo ya mai ndiri undu njigua ta ingiruta tondu mwiri kwanza nduri na hinya.
kuhuma nä kuo hå maga må no, ona rä ngä magå rå makaimba, gä thå ri nä gä thiaga gä gatura. Å ndå å cio nä å ndå å coketie maica makwa na thutha må no, tondå ndiecirä tie å ndå ta å cio no å hanä ke, no rä rä a ndaå kire ngäona nä å ndå tangä agirä rä kire, ona korwo ndarä gå kå ndingä hotire kå mateithia. Kuma maä maya mathiä rä nä tå thä nä kä te må no, tondå ndaraca ä no nä yagä thire na nä yatå teithagia må no må no, kwanza ciana cia cukuru nä ithä nä kaga må no. No rita kuma hau ciranä iria thirikari eranä ire ndä rä yahingia compensation ya rĩngĩ indo iria twateire, kwĩ augä te nä gå ka yakä rä andå nä getha andå magä na wä ikaro kå raihu na rũĩ. Ithuĩ tå tirä tuona å teithio å cio na no twetereire thirikari å rä a deputy augire na å rä a president eranä ire. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Kamucira, itũũra rĩrĩa rĩagerirwo ngero nene nĩ mũiyũro ũcio. Irukuma cia mahiga, hathara ya mĩgũnda na tũburi twa amwe a andũ 16 kuma itũũra rĩrĩ arĩa makuire kumana na mũiyũro ũcio. Haha niho maĩ macio marĩa maumĩrĩire irĩma-inĩ meyunĩire na kũhata mĩgũnda ya ikari na mĩciĩ. Haya mĩgũnda ĩno yarĩ mĩthaka mũno, nĩ twarĩmaga mbembe, mboco, waru, ona no ĩno ciarĩmagwo kuo. No kwa ndagika ĩno rĩ ona ũngĩthiĩ kũrĩma rĩ, harĩa ũraikia icembe rĩ ũrakora ihiga na tĩri nĩ mũthaka, tĩri nĩ tuge tĩri nĩ mũhĩnju, tondũ tĩri ũrĩa mũnoru rĩ nĩ wathire na maĩ. Ithuĩ mũgũnda witũ ũrĩa twarĩmaga ĩka 5 gũtirĩ kĩndũ tũrona thaa ici, tondũ gĩothe nĩ wathũkire. Rũgongo rwa itũũra rĩrĩ ta kilomita 5 tũrambata nginyagia harĩa maĩ macio meyũmbĩte mbere ya matuĩte thingo, na haha tũgakora ũriku wa mũtaro ũrĩa watigirwo nĩ maĩ macio marĩkia kũharũrũka na nĩ wa kũguoyohia, na ona mũhũri mbica ndangĩũkuhĩrĩria kuona no hahoboke, noguo tũkahũthĩra ũtaaramu wa mbica cia drone gũgũcorera mbica ya ũritũ wa hathara ya mũiyũro ũcio. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ rĩu gĩtigĩtwo ta handũ ha kũririkanwo, nacio irema igatigwo ikĩgana rũgano rwa ũrĩa mũtino ũcio wekĩkire. Mũkuru ũyũ nĩguo kĩhumo kĩa mũtuthũko wa maĩ marĩa makururirie andũ mwena wa maĩ mahiũ, na arĩa makururirio nĩ arĩa makorirwo njĩra-inĩ ĩrĩa maĩ maya magereire makĩethera gwa gũtherera na gũtiga hathara ĩtarĩ yacokeka nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Old Kijabe, gũkũ nĩ mũhaka wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Warĩ mũiyũro wa hathara nene mũno. Thengio Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩ gũtũririkania ndeto icio cia maĩ mahiũ. Mwaka wa kĩgĩna wa 2023 nginya 2024 nĩguo mwaka ũrĩa arĩmi a macani makoretwo makĩrũrũngana na njĩra nene magĩteta marĩhi ma bonathi, makiuga kĩrĩa mararĩhwo gĩtiratwarana na thithino yao ya mwaka mũgima, ona kana gũkuhĩrĩria kĩrĩa matuire merĩirwo nĩ madirekta erũ arĩa maingĩrire wabici mwaka ũyũ. No ona thengia ya KTDA kwanĩrĩra ĩyo nĩyo bonathi nene ĩrĩa yanarĩhwo gũkũ bũrũri-inĩ, arĩmi aingĩ matigana kũiganĩra ngoro-inĩ ciao ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Ũkũria-inĩ, thũgũrĩ na ũramati wa macani mwaka wa 2024 ũgũikũrũka mbuku-inĩ cia kĩririkano arĩ mwaka ũrarĩ na ũteteri mũnene wa macani, kinyanĩria wa mogarũrũku na mawatho merũ, ũrĩhi wa bonathi ya igũrũ mothe 9 wa 10 arĩ kĩrĩro, arĩmi makiuga marĩho maciringi maigoto thĩ kũraya na kũraihu na matanya mao. Rĩu rĩ gũtũretere ciringi 46 mbeca icio nĩcio nĩtwaregana nacio na twauga tũtegũtua cai na nĩguo tũtaraga tũtuga cai mwega mũtheru. Ithuĩ gũkũ Central gũkũ twĩ mbere na nĩtwetĩkia, na niĩ njũĩ ũrĩa gũthiĩte na mbere, ta makomboki nĩtuongerere ciringi 15 kuma last year. Maitũ rĩu nĩ makuĩte marware depression tondũ tũtembia o tweterere ciringi 60. No tondũ nĩ tũraigua marĩa kĩthũri makiugaga gũtembia megũtũba na gũtembia megũtũba mekare moĩ macani nĩ tuo tũtuaga na macani nĩ maitũ na tũtĩramathaitha
mbeca citå nä tå renda niguo arimi matikaiguage matanya mao matinakinyanirio ni arugamiri a matinga a macani riu ma directors magithingatwo kwaga kuheanaga ciiraniro iria maramenya ni urito gucihingia. No tuge mwaka uyu ni turarihire wega ona mathaburi ati bonuses factory iria nyingi ni irongereire no gwiciria arimi ni kioneki maheirwo ni directors maheo maybe kuringana na itinga kuringana na kioneki kiria directors maheire arimi maybe arimi makona directors ni mathie thi muno wa kioneki to kuri undu ungi targeti maybe utargeti ona kone cukuru utargeti ungigia maina ndungiurio muno ona ni mwarimu no ungi targeti maybe ucoke thi muno ginya muciari ginya mwarimu ni akuona ndunageria so no juge maybe ni uhoro wa expectation na vision ya mahetwo ni directors na thaici ni tura request maybe directors magathie makaba kurora maybe makihe arimi kioneki makamahe kioneki reasonable kioneki moyo ni makuhota kwa chief tondu naguo no ni biashara ya mbeca ungirira mundu mbeca wage gukinyaniria mbeca icio na ni arabangite maundu kuringana na uria wamwirire ni akuigua uru ta mundu. Thuguri ya macani mwaka uyu ikigomirwo ni thina wa thoko kuona macani maingi matinendio thiini wa thoko ya macani makiria muthemba wa orthodox kuona mabururi maria maratanyagwo gukorwo mari thoko ya macani ma Kenya ni marakoretwo monete thoko ingi na gutiganiria macani ma guku bururi-ini. Wa macani kwa kwendio ni maita meri kindu ta kwaga kwendio kwa orthodox ni thoko ya Irani ya rugamire iyo ni ira affectire gutiri undu ungi ti quality no ni kuri macani mangi muguri akona macani macio ti quality njega na macio ma affectire West of Rift no ithwe guku macani twendetie 90%. Mwaka uyu tutinahota kwendia orthodox ire ri thito ni twatigirwo na nyingi muno itaguritwo na no muhaka mwisho-ini wa mwaka tukariha akuria na cai kinyagia uria tutendetie tukihoka ati ni tukwendia tugigakinya hindi ya kuriha mbeca icio. Tigua kuri thina wokire tondu ambassador wa Iran ni okite guku gitugi na shinga na akagwa ni ariguraga cai na akigura kahinda kanene muno no thoko iyo ndiukane demand yathukire kana Sri Lanka yagire cai mwingi wa orthodox ni kwagire na challenges. Riu kifarwa kinene kiria arugamiriri a macani mari nakio ni gutigirira ni methera macani muthemba wa orthodox thoko mabururi-ini mangi undu uria ukuhotithia murimi wa macani gukorwo agikira mbeca nyingi muhuko. Oho nturathi na mbere na kumethera thoko na thaici ni turucoketie Ngai ngatho muno tondu turona thoko ya orthodox ni iracoka tondu riu orthodox ni ira affected gitugi no ni turathi tung'ang'anite tunyitanire na thirikari gutigira twacokia thoko na no turatindika nginya eno ege ya macani mairu na ituthiete wega muno. Thoko tuone thoko njeru koguo hena thoko njeru thoko thiini wa Russia wa China na thoko yo tungimirora wega na Iran arimi aitu nitukwambiria guthia ringi cai wa orthodox tondu yo ni challenge nene twinayo muno makiria. Akuria a macani riu ni moritie ruhonge rwa KTDA kugerera matinga gutigirira ni makinyirwo ni mbeca nyingi cia bonathi o hamwe na cia mweri kuona thogora wa muturire ni wambatirite niguo mahote kugomania mabataro mao. No tukihoe ona ko no tukirihwo na ite nigetha tukihote kugunika nduria ithio tungienda akuria a macani mangihota kuongererwo kurihwo wegega ni thirikari ona ithio no tuteithikire oho ni tondu marihwo wega ona ithio ni makuhota guturiha o wega no twende tuongererwo kindu kiega kuri uria turihagwo cia mweri ona cia mwaka bonathi cia mweri tukinyagirio 25 no twende tukinyirio 30 na cia bonathi nacio tukiongongererwo no hoe mbeca ciongongererwo tondu no turona na no turaigua ati macani ni marendio wega na ndora kuria marendio. Na ritana rigikio kuri bunge ya bururi kwaga kuhitukia watho wa mogaruruku wa macani uria urendekithia kuongererwo kwa mbeca cia uramati wa KTDA-MS kuona wahota kunyihia mbeca iria murimi onaga. Warora bill ira iratwarirwo National Assembly nyumite Senate ni irekirire management fee iri 2.0%. Koguo kaundu kau ti kaundu gakorwo kari kega hari mukuria tondu cost of production ni guthii na iguru
koguo tukwira bunge irore mbere ya hitukie watho ucio irore amendment cio wega na irore thini wa agreement iria factory cisainite na management fees yugite 1.5%. Koguo tuikara na 1.5% na tuikara na miaka 5 tondu agreement cia miaka 5 leo thitha wa miaka 5 arimi no murio kane ma ku review kama ti ku review. Arugamiriri a matinga makiuga murimi wa macani ariteithika riria akenya marihimbiria unyui wa macani na gikiro kinene ari hamwe na macani mao mekagwo value addition. Ni value addition kiria twagiriire muno ni twambiririe ku promote unyui wa chai thiini wa Kenya, thiini wa East Africa na thiini wa Africa yothe twethe thoko ya Africa na chai unyuo muno tondu China nio marutaga chai uria mwingi thiini wa thi na nio ma exportaga chai namba ithatu thiini mati exportaga manyuaga wothe. Ndini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Thengi muno Theuri wa Bogo nundu wa ribotio ya chai. Gicimo Joseph ajiraga endete chai muno. Ndugathi haraihu ni turacokereria. Tugicokereria twina riboti ya mwanya ya uteti na uhuraniri wa ihoto nenda-ini. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Tuhurira thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Kwaragia ndeta ciakwa njoru na kujirithia otuanira neko Ngai ndie njowe oria njaragia na Ngai wakwa atigane na nie ndundu yakwa na nie njitagwo Joy wa Macharia na nie njitagwo DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe twandi go twakunya ngita twauga ioni twauga mbu twauga mwaka ucio ni thire ni watonogia ko ni 2025 ngita no tugukunya ihoni no iria areria matu maku wega ni twaba sema ni thiini wa timu ya Mugithi. We love you and Happy New Year. Happy New Year 2025. Wewe. Asante sana. Ni twacokereria mahuthirio makinyararwo na magitwo itonio cia itonga na makionekana ta matari na icoka cia gutiika. No macungererio andu ethi a rika ria Gen Z mathing'iririe itugi numu cia thirikari na uteti wa bururi ukioya mwerekera ungi. Na toria Kabura Wachege aratariria maya mothe mahotekire kuhitukira nenda cia ukinyaniria guku akiunanira njung'wa na mutungatiri Timothy Njoya na muhuraniri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi na kuringithania mirurungano ya riu na ya tene. Undu wanjirie tari itheru nenda-ini cia ukinyaniria na ibandiko ciandikitwo Occupy, atongoria amwe makiagira kiene undu uyu na gwita andu ethi a rika ria Gen Z itonio cia itonga. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Muthenya thutha wongi ndumiriri ino igitambata mwaki wa githaka nenda-ini cia ukinyaniria. Occupy every town in this Nairobi, and guess what? I don't even know who's organizing them. Everybody is just organic, doing their own thing. No. Tariki 25 mweri wa gatandatu bururi wokiriire undu utari woneka kana kuiguo onari. Agombo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agombo, please stay at home. Suva ya mae na thimu mageitika matauni-ini matiganite giathi kinene ari gatagati ka mucii munene wa Nairobi. Thayo nyimbo cia gukindira urumwe wao guku ingi ire cia kwiiturura kuri thirikari igithamaka guothe bururi-ini. Thimu aricio itharaita ria mumwe bara-ini ino andu aya ethi makioya mbica na video cia maria mahanikaga undu uria wacenjirie uthio wa mirurungano ya natafanio bururi-ini. Inde inatusaidia.
Na wacha kufikiria Gen Z hatujui vitu. We know the constitution, we are learning it na tunafundishana. Next kama MPs wakivote yes tunawa recall. Tumechoka. Ndeto ino igikirwo mukonde ni mutungatiri Timothy Njoya uria wari kuo hindi ya bara ya wiyathi wa keri. Thirikari twendaga transformation kugia thirikari ya muthemba ungi. No iguguo ithu twendaga a different constitution, a different type of government, area one party state autocracy. Njoya arauga hindi yao nenda ciarĩ karugano na ndeto cia thirikari ciaragio na mehehu. Uriko demand rights ciao no ithu tutiandimaindaga rights citu nitubaitagira human rights and democracy no kira twahura ni kugie icio itondo itiari kuo no igwa ntwale ithu twambiririe kuraitari ici manarwira me enjoy ri twarwaga ciki atia igie eni no hihi maranagiria atia ndirikanagia ati kwari Voice of Kenya mbere yo na ithu the kanitha ora ndari mutungatiri St Andrews Church twari na access ya one day per week, one Monday per week hwaini guthomithi kuhunjia thiini wa broadcast uguo ni kwamenyekirirwa ndirenda new constitution kana turenda Kenya ni kubatara new constitution. O uria mahinda mari ngurani noguo kiria kiarũagĩrwo kina ngurani ona gutuika wa muthingi ni ati bara ciothe ciarĩ na kĩoneki gĩa kwagĩrithia bũrũri. Mwerie farafara gutetera haki ciao na kuwa matikoda finance bill muga ni marainyiro ni magoti maya maigi muno kuna housing kuna SHA kuna maundu mengi muno kuna radio levy kuna maundu mengi muno ari igoti na ni makagera igoti kwa sanitary pads na maundu mengi muno nitubaitagira human rights and democracy no kira twahura ni kugie icio itondo itiari kuo no igwa ntwale ithu twambiririe kuraitari ici manarwira me enjoy ri twarwaga ciki atia igie eni no kiria kiramarakaria ona makiria ni kuona njira iria thirikari irang'ethanira na arurungani ciiko cia ikuo uraro oro hamwe na unyitani wa migwate ikioneka kuongerereka thutha wa mirurungano. Andu makihurwo rithathi makioragwo angi makinyitwo na angi makimonekana nginya umuthi uyu thirikari ya mbere gwika maundu macio ni ino maundu mekeka hindi ya Moi andu ni mekagwo maundu macio tangiro ehana uguo. Buya mutungatiri Njoya hindi ya mirurungano ya gutetia wathani wa Koigi uterwo arikionereria ati ti hindi thirikari yambia kung'ethanira na arurungani na njira ya hinya mukiriku. Ndaguriona mutengi uno mahindi maya mothe makiuneka mana ndathire guthondekerwo kana ndona githe dukana rimwe riri aregire guthondeke kariri ngicoka ngihurwo ngibujwo brain haha makiuria who is that Njoya kiru him niho ningi ndahurirwo ngihurwo ngitugwo ni ndakua na kuona kihuhukanio kuri nderi iria kigunaga na bara ni ri nguraro kuri atongoria na a Kenya monekete kugunika na mirurungano undu uria urakaritie angi aria maugite kiraniro kiao kinyaniirio na ni makungirio wara ni atongoria amwe ni marainuka na marari wotiere niki mathuritwo guo andu acio ni athure ungiringira kure mtandao-ini rorere andu ni maraigwa mena ruo mwingi muno ndio kuhinyiririo ni thirikari ino na ndore maratutongoria ni mamenya tiri una meketia kana meketia kwinuka ni marainuka ndu marari ni ndu wa ruo una mena ruo mene ndu arere ni mamenya ni marainuka. Ona thengio wa mirurungano kurugamio mwaki wa mung'ethaniro uthiete na mbere na kuririmbuka nenda-ini cia ukinyaniria ona gutuika a Kenya amwe ni maremetwo gucora mukururo wa gukenera wiyathi wa kwiyaria na kuhuthira uru. Kama iko watu wamefanya makosa ya misuse of computers and cybercrime, arrest them and make it public that you have arrested people and take them before courts of law. Na niwaulize pia vijana wetu tukue na heshima. Kuringana na rivoti ya Kenya Data Report ya mwaka wa 2024 namba ya ahuthiri a nenda cia ukinyaniria yabatite na milioni 13.5 mwaka wa 2024 ahuthiri makiongerereka na gicunji kia 38 gaturuma iri kuma mwaka wa 2023 nginya mwaka wa 2024 rurenda rwa TikTok na WhatsApp aricio ciri na ngumo makiria.
Na toria Gikuyu augire Kenya ti kĩambe ĩmwe, nenda cia ũkinyanĩria ikionekana igicenjia ũndũire wa kĩũteti bũrũri-inĩ, rũhuho rwa mũng'ethanĩro rũkĩhurutana na njĩra nene, maitho mothe arĩ nũ ũgwĩtiria rũhuho rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kabura Wachege. Tugicokereria na Shamania na Eric Njogu, afitha wa borithi na refari wa ligi nene ya mubira. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ti ũndũ wa kawaida kuona mũndũ ũkũruta mawĩra merĩ na akahota kũmaruta na magaithĩrana wega na njĩra nginyanĩru. Ĩndĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kwĩna mũthigari ũmwe kana abitha ũmwe wa borithi arutaga wĩra wa borithi na oho akoragwo arĩ refari mubira-inĩ kana thĩinĩ wa ngucanio itiganĩte cia mubira wa magũrũ cia ligi nene ya FKF. Captain Festus Lango ni araniria nake neno ni ripoti ile harĩirie. Pilato siku leo ni Eric Njogu akisaidiwa na Irene Masha. Riria afitha uyu atari na uniformu cia rangi wa yellow mutune na rimwe rangi muiro ukumukora ceceni-ini ya borithi ya Naivasha agitungatira muingi wa mwena uyu ruhonge-ini rwa uthuthuria. Eric Njogu aingĩrire ruhonge-ini rwa utungata wa borithi mwaka-ini wa 2009 no kiroto gĩa gũtuĩka rifari wa mubira wa magũrũ kĩanjirie mĩaka ĩna thutha ũcio kũrũmĩrĩra itua rĩa gũtiga gwĩkuruhania naguo ta mũthaki kũrũmĩrĩra gũthĩnio nĩ nguraro ya Iru ĩrĩa yarurumũkaga mahinda kwa mahinda agĩthakĩra timu ya Aquila FC ya Naivasha. Itua rĩrĩ rĩkĩmũkinyia gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ biũ kĩa ũnyabara gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mĩaka 10. Ndathoma basic training ya referee ngĩambia level ya branch ngĩuka kĩndũ gĩtagwo regional ngĩpromoto to division 2 gĩcoka ngĩpromoto to division 1 then NSL National Super League gĩcoka rĩu ngĩpromoto to KPL FKF Premier League. Afitha uyu uria wina ukuru wa miaka 33 arauga uigĩrĩrĩki uria akoragwo naguo guthingata thayo na watho matũra-inĩ noguo akoragwo naguo kĩharo-inĩ na nĩ ukoragwo na moritũ makĩria ma gũkĩrĩrwo nĩ macambĩki ona rĩrĩa arutĩte wĩra wake uria kwagĩrĩire. Mĩbira ĩngĩthakwo mũno timu ishindwo no nginya ukorwo na criticize nyingĩ mũno referee no atuonera referee nĩ weka atĩa na rĩngĩ ona mũndũ afungirwo clean goal na rĩngĩ most of the goals ĩgĩtokana ĩgiumana na penalty nĩ ĩkoragwo na criticize nyingĩ mũno no nĩ tũkiugaga na tũkehe hinya tũgakiuga bado no tũgũthiĩ na mbere ona kũrĩ ũguo. Na firimbi yake mwamuzi wakati ya Fande Eric Njogu ni ashiria tosha kwa tupo mubashara. Idiona kuri oguo arauga ni enoraga na njira ya kwirorera mukwa wa ngucanio iria athakithia niguo akerũnga haria arabatarwo guthondeka mbere ya athakithĩtie ngucanio iria iracoka. Njogu uria ni ithe wa ciana igĩrĩ na uria ũĩkaine ni aruna ake ta Kinandu ni akoretwo arĩ kĩonereria kuri maabitha angĩ arĩa mangĩenda gũkinya gĩkĩro kĩrĩa arĩ. Njogu yeye Ismail Kolik tumefanya naye na niye amenileta kwa industry. Niye amenilea sababu mimi nimempata huko ende aliniintroduce na ni referee mwega muno tukoretwo twi nake guku Naivasha ni athakithagia mĩbira muno ndimumenyete makĩria ma mĩaka 10 wagĩthakithia mĩbira na akĩruta wĩra mwega wa borithi njuge ati ni ara foster peace ati ngina anake mangĩenda gwĩka crime. Riria atari na uniformu cierĩ akoragwo agĩteithĩrĩria harĩ ũramati wa timu ya borithi a Naivasha arĩa meriga kũinũkia gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia Naivasha Champions League iria cieriga gũtirihwo ciumia 2 thiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.
Ripoti ya Captain Festus Lango ya frigi guoko na kirauni mutwe ne gutiri ha mohoro ma inoro tha ithatũ mwiroreri mohoro mangi nengacoka rucio hwaine tha imwe cia hwaine aundu mwe na inoro tha ithatũ turi rutha tuti turacoka rucine twina Njoroge wa Githinji ni ndona andu ingi muno makenjira karibu sana thengi muno turi rutha rwa rucine no mohoro ndikuo muthenya wa rucio hwaine tumana Tracy Wairimu niwe murona akeria na njira ya moko ngiuma tugutigana tabarira ya njera-inĩ citũ tita gũkũ kuma Ngũgũ. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ mwaka wa 2024 nĩ tũraingĩrire njera na gũcemania na andũ manakorwo magĩtungata thirikari-inĩ. Ũmwe wao nĩ Nahashon Mutua ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya Rwaraka gũkũ Nairobi, hamwe na mũndũrũme o ũngĩ warĩ abithaa wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ andĩkĩtwo nĩ thirikari. Tathikĩrĩria thabarĩ ciao cia njera matungatĩre kĩoho thirikari-inĩ o ĩrĩa matungatagĩra. Mimi kwa majina yangu naitwa Nahashon Mutua. Niko Kamiti prison wakati huu. Nimefungwa hukumu ya kifo na koti. Kabla sijakuja jela, mimi nilikuwa OCS katika station ya Rwaraka Police Station ambapo nilikuwa nimehudumu kama OCS wa hiyo station. Aga ona anene ni mohago. Hukumu ya maisha inamaanisha niishi maisha yangu yote jela hadi kufa. Si nia na kupanga. Sheria iliamua niishi jela, lakini ninajua kwamba Mungu atakuja wakati mmoja nitatoka jela. Niko na imani kwamba sitakaa jela maisha yangu yote. Ni jambo la kushangaza OCS akiwa jela, lakini nchi hii iko na sheria, na sheria ikisema uende jela haijalishi unakuja uwe nani ama nani. Na nilipokuja jela nilikuwa na maswali mengi kama yale ambayo uko nayo, kwa sababu hii jambo lilinipata tu. Lakini sasa nikakubali kwamba mimi niko jela, ni OCS, na nikaanza maisha mapya kama mfungwa. Uyo arajera kwena aingĩ mejera ni undu wake. Nikiwa OCS Rwaraka Police Station nimefungisha watu wengi, kwa sababu OCS ndio anasign charge sheet ya kila mfungwa ambaye anapitia Rwaraka Police Station. So inawezekana wale watu wote walifungwa wakati nikiwa OCS kwa muda wa miaka karibu 5 sasa walikuwa wamefungishwa na mimi, na wengi wako jela wakati huu, wengine tumekutana baada ya kutoka jela, kwa hivyo ni wengi. Siwezi sema ni Mungu analipishia hawa, kwa sababu mimi nilifanya kazi yangu honestly kama vile ambavyo nilifunzwa. I am a police officer by heart, and anytime I remain a police officer. Hata hapa jela utapata kwamba mimi ni mwadilifu katika hali yangu na katika mambo yangu ambayo nafanya. Kwa hivyo kazi ya kuwa police officer sio kitu ya kufunzwa tu, pia wewe unafaa kujitolea, kwa sababu ni mwito. Na nilifanya kazi yangu kama mwito, nikatumia sheria vile inatumika, sikuwekelea mtu makosa, na nilifanya kulingana na ile ushahidi ambayo ililetwa kwangu. Rugano rwa Nahashon Mutua ni rwa mwanya muno. Kuwa nimehitimu, nimeenda shule, nimesoma, nimefika mpaka nilikuwa chuo cha kikuu cha Moi nikisomea engineering. Baadaye nikapata kazi ya kuwa afisa wa polisi, nikaanza kama constable wa polisi, na kwa sababu ya utendakazi wangu mzuri nikapanda vyeo mpaka nikakuwa OCS. OCS inamaanisha kwamba nilikuwa chief inspector wa polisi wakati huo. Kuna kesi ambazo polisi hawafanyi uchunguzi kamili. Kwanza hii yangu ni moja ya kesi ambazo kungefanywa uchunguzi vizuri singekuja jela. Uchunguzi wa kesi yangu ulifanywa ukiwa umeegemea upande mmoja, kwa sababu nilikuwa OCS. Lakini ni kweli kama kesi zingekuwa zinafanywa uchunguzi vile inastahili, watu wengi hawangekuwa jela, kwa sababu watu wengi wanafuata emotions ya kile ambacho kimefanyika. Na unapata kwa sababu ya hiyo mahasira ya nini ya kurecord statement wakati huo, inafanya watu waseme kile ambacho hakikuwa haki, na watu wengi wanajipata jela. Sina hofu moyoni, nikipewa second chance naweza wasaidia Wakenya wengi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mwadilifu na ninajitolea. Lakini iwapo kama vile imeandikwa kwa makaratasi sitatoka jela, bado nafanya kazi muhimu. Nasaidia watu, ninawasaidia kujielewa, na ninafanya kile ambacho Mungu ananifanya ninaridhika kwamba nawasaidia. Na mimi si mtu ambaye nimepotoka. Ninasaidia sana na nitajisaidia, na sitakufa moyo, nitaendelea kujikakamua. Nahashon Mutua arauga utungata wake kuri bũrũri ndũbatie gũthinekanio. Niko na familia, niko na mke, na niko na watoto 6, wasichana 4 na vijana 2.
Pia niko na wajukuu wawili na wanaendelea vizuri. Kwa familia yangu na wasalimu, wanajua niko hapa jela na wanajua kwamba mimi sikutenda kitendo kibaya. Kwa hivyo ninawaambia tu mkuwe wagumu, mjihifadhi. Mungu siku moja atatenda, nitatoka mahakamani, nitatoka jela. Nilikuwa na hiyo bitterness, singependa mtoto wangu awe polisi kwa sababu kuna mambo mengi kwa polisi ambayo hayako sawa. Polisi hachungwi na wakubwa wake vile inastahili, na wakati kitendo kimetokea anaachiliwa, anakuwa sasa amebeba mzigo peke yake, na kitu ambacho kingeangaliwa vizuri hangekuwa jela. Mimi mpaka sasa sijapata any benefits ya kazi ya polisi isipokuwa ule mshahara nilipata mpaka wakati nilisimamishwa. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ithiĩte na mbere kũhungura njera itiganĩte na kumbũrania ndeto cikĩmako, gĩthomo na ũguũrio wa maũndũ maingĩ, itanya rĩrĩ gũthomithia, kwagĩrithia na gũteithia. Ũmũthĩ tabarĩra njera-inĩ nene ya arũme ya Nyeri. Mimi jina langu naitwa Daudi Lugar, natoka sehemu za Samburu. Sura 10 nimeshikwa na mimi mwenyewe mwenyeji ya Maraland, iko na ishi sehemu za milimani. Na ona tabarĩra ĩgethaga, oho aya onao no methanaga na tabarĩra. Nimeamua sasa, ngasema sana, ngasumbuka sana kutafuta kibe. Nimetafuta sana mtu wa kibe. Ningaona kwa TV kibe kuwajiwaji wafunga. Na ngaambia maafisa ya Angereza ya Nyahururu, nataka kuonyesha mtu wa kibe. Iko maelezo nataka kueleza. Kwa vile sasa mmekuja, Mungu naye ni mema na Mungu ni mzuri na Mungu anajua vile anaendesha. Wewe mmekuja, tumeonana na wewe. Sasa ndio kuelezea kizuri bila hii kesi sasa miko naye bila diko. Muthuri uyu niwe turaranĩria nake ũmũthĩ. Ndio nimesema mimi sasa baada kufungwa, nimefungwa sura 10, nikapeka eneo Naivasha. Naivasha nimepelekwa sura 10 mwezi wa 7 tarehe 7. Nimekaa huko Naivasha 13 years. 13 years ingatolewa, nikapelekwa Nyahururu. Tarehe 7 mwezi wa 7 nikakaa mwaka mmoja Nyahururu. Baada sasa nikaletwa tarehe 4 mwezi wa 10 nikaletwa King'ong'o. Ndio sasa mimi wako hapa King'ong'o. Muthuri uyu ndarĩ na muthenya wa kuma njera, no hena mĩaka agũthĩte njera. Miaka 14 years sasa kwa hii, na mimi sina mbele au nyuma. Bado angali mimi kwa maisha Ingerezani. Kwa nini? Angali bado mimi nangojea matokeo ya performance, kama atanibashiria rais, kama tatoa amnesty. Kwa maana mwambie ngojea. Petition nimejaribu kujaza, ngambia wachane petition, ngojea performance ndio aende nyumbani. Rĩu igua ndeto haha wĩtigĩre thirikari. Ũyũ arutaga wĩra thirikari-inĩ ena mayũ, na rĩu moko-inĩ ma thirikari atarĩ na mayũ. Silimu 1983 mwezi wa 3 tarehe 3 siku ya Ijumaa. Nilikuwa nafanya kazi ya environment and kazi ya Forest Kenya Services. Nimeajiriwa 1979 serikali ya Moi. Ngakaa serikali ya Moi, ngakaa serikali ya Kibaki. Sasa ngaenda retire mwezi wa 2008. Ngaenda retire. Nikapata haki yangu. Ngada serikali kanipatia haki yangu ile niendelesha na watoto yangu. Mũgarũ na arĩa angĩ ũiguaga marehetwo njera nĩ andũ angĩ, ũyũ arehetwo njera nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nake. Kunileta hapa ilikuwa tumesumbuka sana, kama yeye ni bibi yangu ya pili. Bibi kubwa iko na bibi ndogo hiyo Msomali. Sasa mwenye kuleta mimi hapa ni Msomali, ndiye alileta hapa. Wajuu ya mali yangu, nataka kunyokoa mali yangu. Hakuna kitu kingine. Tumekaa sana na yeye kusumbuana sana. Mara natoroka naenda kwao na kurudisha. Mara natoroka kwao na kurudisha. Angali hata majirani wale ambao tunakaa na yeye machambani tupangana, animwambia mimi wachana hivyo mama. Hii mama dakika mwisho atapatiwa shida. Kwa maana tumeona mkondo yake bila naenda ya shida tu. Atakuwa yake shida hii mama. Nikamwambia kuhusu wacha mama hii bibi yangu, kwa maana amenisalia watoto, hakuna bila nitawachia yeye. Waje tuendeshane na yeye
mpaka dakika la mwisho, na angali mimi ndio bwana yake. Hakuna bwana mwingine ambao ataenda kupeleka watoto aende kadishe. Mtoto wangu kwamba anaitwa Sara Daudi. Sara Daudi, naambie mimi kwa ndani Uingereza, angali mimi ntatoka. Arauga indo ciake nicio ciakinyiritwo. Jaji animfunga kulingana mahitaji ya daktari. Daktari ana hakika kwamba mimi nimefanya makosa au huyu mtu amefanya makosa. Angalia daktari yeye mwenyewe aliongwa. Madaktari sasa anaongwa. Ukiangalia 90% ya watu wako jela ya Jamhuri ya Kenya innocent case. Innocent. Wachache wamefanya makosa kwa ujinga hawa. Lakini kwa wengi imeshikishwa hadi kwa juu ya mali yao. Shamba, buloti, pengine mtu wako na magari, ambao mtu mtajiri, sasa anashikishwa hiyo hadipo. Hakuwa iko hapa ndani. Hakuweza kupata mali yangu sababu mali yangu iko ndani ya serikali, mkono ya serikali. Angeweza, hakuna njia ya kupotelea. Dokumenti zote mimi iko naye. Angeweza kufuatilia sababu hakuna bila atafuatilia kwa ile shamba alikuwa anakaa wa vijana mama kubwa akamwambia enda. Kwa maana mmefungwa baba yetu kwa njia ambayo haifai, wewe enda. Akaenda na watoto. Hadi sasa hivi watoto ndio anakaa kwa shamba yangu hadi sasa hivi. Aliwakilia kesi rais wasasi wake, madada zake, mandugu zake na mamjomba zake ndio amesema wake hii mtu refi ndio aingie jela, ndio kesi rais ishike kwa maana kesi nyingine hata weza. Hii kesi ndio rais ndio hiyo ambayo natumika ni hii. Arauga thayo wake ukuonekana ona mweke wa kuma jera. Maisha jela mimi nakaa mzuri, angali hiyo watoto ndio mimi nafikiria. Maisha kwangu ndio mimi nafikiria. Kwa ndani ya Uingereza bila tunakaa maofisa hawa, mimi sina tatizo na hawa. Tunakaa kama manduku ndani ya Uingerezani, kutoka Naivasha, Nyahururu hadi sasa hivi Mkong'ong'o. Hawa ndio manduku. Sina disturbance yote na hawa. Au faili yangu jaribu. Au warranty yangu jaribu. Angali warranty yangu bado angali kumzuri, bado angali shughuli Mwenyezi Mungu atakubalia mimi nitoka katika Uingerezani. Kuachiliwa na ngojea pharmacy ile information nimepatiwa na pharmacy, angojea hawa ndio sasa uende nyumbani. Mfanyakazi wa serikali mzuri au kwa na mambo yote mimi kwa ndani ya serikali kwa ofisa ya serikali. Nimefanya mpaka hata ofisa anafurahia. Hadi sasa niko kutoka kwenda nje, wananchi baada angali watanipokea. Kwa mmoja marafiki yangu wote baada ananipokelea ambao hata wanajua kwamba hii kesi imemfunga, tunaongeanga na hawa kwa pharmacy kwa welfare. Hii kesi yako kaa ndani Uingerezani ujue siku kwa mwisho utatoka, ujue je kesi ni ya uongo. Ambao sisi tumechunguza hii kesi ni ya uongo, mali yako ndio mmekuweka ndani ya jela. Ararekereria na mahoya tugitigana. Nimesema kwa Uislamu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alaihim. Mola wangu, hakuna mtakabu mwingine mafidiwa kwa ni wewe ni afidiwa katika dunia mzima. Wewe ndio Mola. Wewe ndio unajua kila kitu. Unitoa katika jela ni ile niende katika shiriki na watoto wangu inshallah. Ni thini wa tafarira ya jera-ini citũ no umenye uyu ari afitha wa Kenya Forest Service nikuruta wira, ari afitha wa mititu guku bururi-ini akirutira wira thirikari, arigereria na thirikari thene kuonagwo maundu.